Mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria njogu itongoretio nĩ Major Alex Koech akiuga atĩ maambĩrĩirie gũcokia njogu ici mweri wa 10 mwaka mũhetũku, no thutha ũcio njogu ici igĩciarana na kũingĩha. Koech ongereire atĩ njogu nĩ ikoretwo ikiagagia aikari na ũndũ ũcio nĩguo ũracũngĩrĩirie maambĩrĩrie mĩhang'o ya gũcicokia cikaro-inĩ ciacio. When they left last year October, they were less than 20. Now, when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. Mĩhang'o ĩno ĩraritũhirio mũno nĩ kwaga kũiganana gwa barabara o ũndũ ũmwe na kũnyitana gwa gĩthaka, na ũndũ ũcio nĩ ũratũmaga njogu iremwo nĩ gwĩtwara. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads, so we have to control vehicles when we are crossing with the animals. Animals don't want to see people or vehicles passing the road. Augustine Lagat, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa KWS kaunti-inĩ ya Embu, augĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthũrima mĩgũnda ĩrĩa mĩthũkangie nĩ nyamũ nĩguo mahote kũrĩha arĩmi arĩa marathũkĩirio irio kana indo ingĩ. Upande wa compensation tumekuwa tukiverify their farms to issue them with forms, so wakijaza watazirudisha kwa ofisi zetu for deliberation by the CWCC and then forwarded for compensation. Mũrũgamĩrĩri wa KWS mwena wa Mwea Cherop augĩte atĩ ng'aragu nene na wagi wa maĩ nĩmo maũndũ marĩa kaingĩ matũmaga nyamũ ciũre kuma cikaro-inĩ ciacio. Mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4, ndio ikafanya wanyama wakatoka nje. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.